Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mugaithia muno na ngai cieno mwathani muriga. O mundu kuria ari ni agaithike na ngai cieno mwathani. Na njuge ni njui mwathani ni amumenyereire o mundu kuria ari. Ona ithuĩ mwathani ni atinda atumenyereire. Guku kigongona-inĩ kia Ngai nĩkuo twatinda tũgĩthaitha Ngai witũ na nĩtũkenete nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ĩtĩkĩra gũshare video ĩno na Ngai nĩegũkũrathima na gwĩke maũndũ mega tondũ nĩ wega rĩmwe tukaragia na tukaria ndeto cia Ngai na ndeto iria ciothe njega cingĩtũma tũrathimwo nĩ mwathani. Nĩkĩo tũrĩ haha na nĩngenaga nĩ mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga kũrĩa Babyloni na nĩwe watũmire Aisiraeli matahwo. Tũgakĩrwo na ithuĩ nĩ wega tũgĩage na ũgĩ nĩgetha tũtiganatahanĩrio na andũ acio merekeire gũtahwo. Tũrutagwo nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ acio matahirwo twandĩkĩirwo maandĩko-inĩ nĩgetha na ithuĩ tũgĩage na ũgĩ tũtikanatahanĩrio na andũ acio. Koguo twĩ haha na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya tondũ twatindaga tũkĩhoya na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ njũĩ nĩ atũiguĩte na maũndũ mothe mahotetekaga nĩ Ngai na njĩra ya mahoya. Na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa mwathani na maũndũ mothe marĩa mega tũmamũkagĩra through mahoya na maũndũ mothe marĩa moru maninagwo no mahoya. He ciugo cingenagia mũno ciĩko ciekirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Tũthomaga ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli na ngakena mũno nĩ tondũ wa ciugo icio na ciĩko iria Danieli ekire cikĩhota kinya ngoro ya mũthamaki. Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwaragĩria wega gĩgatwĩra atĩ Danieli nĩ mũndũ warĩ na beba nene mũno ya Ngai na mũndũ wetĩkĩrĩkĩte mũno kũrĩ Ngai. Na mũthamaki ũgwĩtwo Dario athamakagĩra mabũrũri 120 na kĩ ndiũĩ kana 25 nĩ ngorora hau maandĩko-inĩ. Na agĩthamakĩra mabũrũri macio rĩ nĩ arĩ na andũ arĩa athurĩte ta atongoria a kũmũteithagĩrĩria wĩra-inĩ wa Ngai wĩra-inĩ wa ũthamaki. O ta ũrĩa mũthamaki ena andũ arĩa mamũteithagĩrĩria magavana, MCA, maminista ũguo. Na mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ nĩ ekwenda acagũrĩrwo areherwo andũ atatũ, andũ ega biũ, andũ mena ũhĩgĩrĩru wa maũndũ na andũ akuũku kĩmaũndũ. Na nĩguo gwathire gũgĩethwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli tondũ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ mũno na ũthamaki-inĩ wa Dario. Ngwĩciria warĩ ũthamaki wake wa kerĩ kana wa gatatũ hau ũguo gũkorwo thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma kĩũthamaki na gũtaũrĩra kinya athamaki iroto tondũ nowe wagĩtaũrĩire Nebukadnezar. Rĩu rĩ Danieli rĩ ona etĩkĩrĩkĩte kinya kũrĩ mũthamaki rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ gũkĩgĩa na andũ mendire kũrũa na Danieli nĩ tondũ wa beba yake. Na mũthikĩrĩrie wega tondũ hena ũndũ ndĩrenda kũmwĩra. Danieli rĩ atongoria, kiugo kĩa Ngai kiugaga atongoria othe makĩnyitana makiuga rĩu nĩ tũgwetha ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩgetha Danieli gwĩtĩkĩrĩka kũu etĩkĩrĩkĩte
kwehere na tumweherie hari muthamaki magikiambiriria gwetha maundu maria mangicuka Danieli namo no kiugo kia Ngai kiugaga ona methete mationire no mundu mwe akiuga atiriri rekei ndimwire undu uria tungihota kunyita Danieli naguo nigetha tuhote kumutigithukania na muthamaki. Danieli mwamwetha kirafu mutikumwona, mwamwetha uici-ini mutikumwona, no akiuga atiriri Danieli mungienda kumunyita no mumunyitire mugereire kirira-ini kia Jehova Ngai wake. Na makimwetha na njira iyo mathi kesa makamukora, mathi gwataniro makamukora, mathi kanitha-ini makamukora. Na Danieli ri hagikinya handu njira iria mamwethaga nayo makiona mundu uyu tono tumunyitire kirira-ini kia Jehova Ngai wake tuguthie tukore muthamaki, twire muthamaki Dario ahitukie watho gutuike thutha wa thiku 30 gutire ngai ingi ikuhoyo tiga muthamaki Dario. Na magithire makira muthamaki na makimuiguithia na muthamaki akiona ni wega na akiandika marua na marua mau makihura muhuri na magisaino magikiro kirore. Ria mekiriro ri mundu uria wari hakuhi na muthamaki ri na mundu uria wakuhiriirie muthamaki muno na wamutwaragira maundu na wamwiraga ri ni Danieli. Koguo marua maria mandikago mundu uria warehire karamu ni Danieli, mundu uria warehire ibuku riria riandikirwo watho ni Danieli. Watho ukiandikwo mundu wa mbere kumenya uria kwandikwo ni Danieli. No ndu Danieli arandika we ndamakaga ona okorwo ni gwatuika watho uhitukio we ni amenyaga ona twandika ni Ngai uria hoyaga ndiritiga kumuhoya no nguthie na mbere. Marua makiandikwo na magikinya handu Danieli akimanyita akimoya na iguru akionia andu othe uria kwahitukio na muthamaki ni ahitukia watho ucio na asaina. No reke ngwire thaa 9 itigetie kuota niguo marikirie maundu macio mothe. Koguo ni mamikire sua tondu mwe Danieli mathaa maria ahoyaga marua marikireire thaa 9 itigetie kuota nigetha mone Danieli kana ithaa riria athiaga kuhoya ria thaa 9 kana ni eguthie kuhoya. No Danieli arikia na amonia marua agicomoka akiguthuka o nyumba yake athi akahoye Ngai wake o toria amenyerete kumuhoya. Na riria mamumire thutha magikora Danieli neuna watho wa marua maria mandikirwo ni muthamaki na niwe utuonirie magithi makimucuka kuri muthamaki makimura muthamaki witu na ithe tutirahitukirie ati gutire ngai ingi ikuhoyo tiga we. Muthamaki akiuga riu mundu uria wendete muno murata waku ugwitwo Danieli ni agarurite watho waku ni akararitie watho waku na ageka maundu maria turaugire matigucoka gwiko ni kuhoya arahoya. Andu acio mathire makioya Danieli makimoya iguru makimutwara kinya hari muthamaki makimucuka makiuga maundu maingi gugituika riu Danieli no kinya aikio irima ria miruthi. Makimutwara irima ria miruthi o toria mamenyerete na makimuikia na andu acio makimake sure ati miruthi thiku ta 3 riarite nigetha Danieli aikio irima ariyo ni miruthi undu atangitigara ona ihindi riake ritingioerero. No ni atiriri ningenaga muno tondu ni nyumuinaga rwimbo mukaiga atiriri Danieli aikire irima-ini ria miruthi no muraika ri ni ahingire miruthi tunua tondu Danieli kiria giatumire Ngai amurwirire ni tondu we ni ageretie kurumia kirira kia Jehova Ngai wake. Na thutha wa kurumia kirira kia Jehova Ngai wake ri riria Danieli aikirio irima ri nayo ngwataniro yake na Ngai igikorwo inumu aria mamuikagia irima matiamenyaga ati Ngai ni atumite muraika irima-ini riu kuri miruthi nigetha atume miruthi tunua na amihorerie nigetha Danieli aikio ndakae kurio ni miruthi.
na kiugo nĩ kiugaga atĩrĩrĩ Danieli rĩrĩa athia gũikio irima rĩa mĩrũthi rĩ mũthamaki Dario nĩ ageretie kũmũhonokia no gũkĩrema nĩ tondũ nĩ ahĩtũkĩtie watho no Ngai ndagire kũhonokia Danieli tondũ kinya ũtukũ mũgima mũthamaki ndarĩire kĩndũ ndanyuire kĩndũ ona ndonire toro tondũ araire akĩgiĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli na kwarĩkia gũkĩa rũcinĩ mũthamaki agĩthiĩ irima hakuhĩ na irima agĩthiĩ agĩtana Danieli Danieli Ngai waku ũrĩa ũtũũraga wĩhokete hihi nĩ akũhonoketie kũrĩ mĩrũthi nake akiuga Ngai ũrĩa hoyaga mwathi wakwa nĩ ahonoketie kũrĩ mĩrũthi ndĩndĩte kumagia na hau Danieli tondũ nĩ ahonokirio nĩ Ngai mũthamaki agĩathana Danieli arutwo irima na ũgĩtuĩka rĩu Ngai ũrĩa ũrĩhoyagwo nĩ Ngai wa Danieli ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ no makwenjera irima andũ no magũikie kwĩ mĩrũthi no magũikĩrie mĩrimũ no magũikĩrie roho ũtũũre ũnyuaga njohi ũtũũre ũtũgũgaga no magũikĩrie maroho biacara yaku ĩthire no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona andũ mangĩkarũa nawe ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩa Jehova Ngai waku reke andũ magwetha makuonage kĩrĩra-inĩ kĩa Jehova Ngai waku njuge Ngai amũrathime na Ngai aromũhonokagia ũgwati-inĩ arĩa mamũmenire arĩa mamũikirie irima arĩa mamwĩkire maũndũ meruo arĩa maninire kĩhiko gĩaku arĩa makũbutithirie wĩra mũthenya ũmwe no makaiga Ngai waku nĩwe tũkwenda rĩu andũ a Ngai rĩ ndikĩrĩ na ũru na ithuĩ twĩ gũkũ tũkĩhoya na ndĩrakoretwo gũkũ mũndũ wa Ngai na mahoya ma thikũ mũgwanja na ndarĩkirie Saturday koguo ũmũthĩ nĩ Monday twambĩrĩirie mahoya mangĩ na twĩna ndungata ingĩ cirĩ o gũkũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na rĩrĩa ũnjũririe harĩa ndĩ ndakwĩra ndĩ kanitha-inĩ ngĩhoya nawe waiguithĩka nĩ wega ũke tũhoye hamwe na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũka rĩu rĩ wa mbere nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ũkire na wakora kanitha ũrĩa twakĩte ndwĩrĩga gũkũ wĩrĩga tene mũno na rĩrĩa wonire kanitha waũhũra mbica na nĩkĩo niĩ ndakũringĩrĩria ndakwĩra no nyende kũingĩra life-inĩ yaku tondũ rĩrĩa wa post mbica cia kanitha na ti kĩrabu na ti nyũmba ya mũndũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno nĩ makena mũno nĩ kanitha tondũ na kanitha ũyũ tũtitindaga tũkĩũpost mũno twendaga kwaria tũkirĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa mahana acio maikirie Danieli irima thũ nĩ nyingĩ kinya wĩra-inĩ wa Ngai no niĩ kĩrĩa gĩatũma makena kĩrĩa gĩatũma ngwĩra no nyende tũingĩre rĩ nĩ ũguo wa post kanitha ndacoka ndona hena andũ erĩ kana atatũ ũguo ti akĩrua andũ atano ndona makĩaria ũru igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Ngai ndaiga atĩrĩrĩ ona korwo mũndũ akorwo ena ũru na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ no ũrũe na wĩra wa Ngai kawe ũngĩkĩhana andũ arĩa magũithirie thabina arĩa magiririe Nuhu arĩkie thabina oro na ihenya ĩgĩakwo na mĩaka 100 wĩra wa Ngai nĩguo wĩtwaraga na Ngai ndarũagĩrĩrwo Ngai nĩwe wĩrũagĩrĩra rĩu mũndũ wa Ngai rĩ ndagĩkora kwĩna video ĩngĩ ĩikĩtio mĩtandao-inĩ ndamenyitithania na maũndũ maya ma kanitha na kanitha ũyũ nĩ thiĩte thogora mũnene mũno ũgĩgakinya haha kwĩima kũrĩa kwĩhinga gũthiĩ kĩrĩma kinya kũngĩ ngĩenda kũrĩo nĩ nyamũ koguo rĩrĩa ndona ũkĩaria ũru no tha ndĩrakũiguĩra na ngaiga Ngai arokũrekera tondũ nĩ kwaga wagĩte ũmenyo nĩ ta ũrĩa Stefano ahũrirwo na mahiga no Stefano akĩra mwathani rekera andũ acio tondũ matiũĩ ũrĩa mareka rĩu mũndũ gwĩtwo Karangũ nĩ ndaonaga video kangĩ kahiũka ũguo na ka video kau karĩtie rĩ tondũ ka video kau nĩ gatene mũno na ndĩrona hĩndĩ ĩyo tarĩ rĩrĩa ndaikaraga Huruma nawe waikaraga Siranga nĩgetha mũke kũmomorerwo ũkĩgutarĩrio rĩu gaze video kau nĩ kamakia mũno na we waria ũhoro ũcio wa kanitha nĩ ndakũrekera no ndaiga nĩ ngũka njĩrĩ na mũndũ wa Ngai angĩkorwo ũguo nĩguo andũ maragia kinya ũndũ ũrĩa mwega we ũtuaga nĩ mũũru rĩ niĩ ndĩ ũndũ gũkwĩra ona nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuona video twĩna tungatĩri harĩa rĩ na ndona kinya waita maithori nĩ ruo rũrĩa ũragerera na maũndũ marĩa
ndona andu makiaria ndiũ kana nĩ mũndũ ũtũrĩte igĩte video kana nĩ atene mũno video wathi atĩa na nĩ ngwenda ũgĩe na thayũ na ndũkamake nĩ andũ we tuĩka Daniel ona waikio irima harĩ o mũthenya andũ makauga atĩrĩrĩ na nĩma maũndũ marĩa twekaga nĩma twamekaga nĩ tondũ wa andũ mahana arĩa maikirie Daniel irima rĩa mĩrũthi nĩ ngwenda ũgĩe na hinya na ũgĩe na thayũ na nĩ njũĩ nĩ ũragerera ruo rũnene mũno na ũgĩkorwo na mũndũ rũme akinyĩte handũ agaita maithori niĩ njũĩ niĩ ndanamaita nĩ mũndũ ũkoragwo agereire ihinda iritũ mũno na ndikwenda kwamba kwaria ũhoro ũcio kana ngwatawarĩtie na nĩ ngwenda tũgĩe na thayũ na we waragia ũru hĩndĩ ciothe mũthenya waku no ũrĩkinya ona waga gũthiĩ online gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera ruo-inĩ no kũndũ ndũrĩ wagerera ruo-inĩ menya kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩũka onawe ũgerere ruo-inĩ niĩ nĩ ngwenda andũ a Ngai ndamwĩhoya mũndũ wa Ngai ndamwĩhoya tu ta mũtungatĩri ndamwĩhoya tu ndĩnyihĩtie ona angĩkorwo biũ Karangũ nĩahĩtĩtie no kona mahĩtia make gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia thĩ ĩno twanahĩtia no ndĩmwĩhoye tu please tigai kũmũruma rĩngĩ mũrekerei ndamwĩhoya tu na Ngai mũrekerei rekereria kĩrĩa kĩ ngoro yakwa na thengiũ mũno reverend review ndeto cigathiũrũrũka mũthenya ndĩcimenyire na ndĩcimenyire twĩ gũkũ nawe hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩirwo nĩ mũndũ ũmwe na akĩnjĩra ndamũthaitha mũno na ndamũthaitha mũno ndeto icio ndakarekererie tondũ nĩ cia ciana ciakwa na nĩ ngwenda gũkwĩra ndamenyire mbara ĩno nĩ ya Ndoria o hĩndĩ ĩrĩa mahutirie ciana hĩndĩ ĩrĩa mahutirie ciana nĩrĩo ndamenyire andũ aya nĩ mabangĩte kũnina no ndikĩrĩ na thĩna ngwenda gũkwĩra na mbere ya Ngai na ũnengere nginya Biblia ĩrĩa ndĩhĩte video audio ndona ĩkĩrekererio nĩ ya kũndũ tũikaraga na gũkũ tũtakĩte nginya Gatũndũ Cirũ gakwa ka Esther gataninĩte mĩeri 2 kuma gaciarwo niĩ I'm very sorry atĩ nĩ ndeto ciakwa cia family yakwa ciatũra ciaragio kuma February na thaa ici tũrĩ August twerekeire mweri wa 9 o ndeto cia family yakwa ciaragio nĩ kwenda gũkwĩra ndeto ici itigathira na kĩrĩa kĩratũma ngũrĩ itigathira rĩ tondũ andũ arĩa manyitire mũtumia wakwa nĩgetha ndeto ici itũre matingĩenda mbara ĩno ĩthire ndakwĩra ũguo nĩkĩ ndakwĩra ũguo tondũ weekend ĩno yothe ndĩrarĩra ciana ciakwa kairĩtu kau waigua gakĩarĩrĩrwo audio-inĩ ĩyo karĩ na mĩeri 3 thaa ici nĩ mũirĩtu mũgima ũnjĩraga ũrĩa ekwenda ndiũĩ kana no gwakwa tũgereire mathĩna maingĩ ũguo ndiũĩ kana no gwakwa twahĩngĩcanire na mũtumia ndiũĩ ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũhĩngĩcanaga no rĩu Ngai nĩabatiĩ nyehererie ruo rũrũ rĩu nĩ rũingĩhire mũno Ngai ena hinya nĩ kũnina ũndũ ũyũ Ngai nĩahotaga ti ũndũ ũremaga Ngai Reverend kwenda gũgũtarĩria na mbere ya Ngai ũrĩa ũraganaga na akorwo tima ndĩrakwĩra Ngai aronjũraga nĩ twahĩtanagia na mũtumia wakwa mũno
na ngwenda kwaria ciugo ici ndina thayo wa ngoro na twahitania ri heka ire tugakwa gakoragwo na guku Murang'a egutaririe tu undu gutire mundu utoi na hindi ndambiririe guteithia kana kau ri ni twagire na differences na mamu wao akiambia kurakara muno agetaga muthuri twariganitie nake handu twakite undu ni iguaga kamwira Ngai ndi uria gugwika undu kumurire ni ndambiririe guteithia kana karia gwakwa ni kwagire thina na ni akiaragia maundu macio maingi in fact I'm very sorry kuigua ati audio teyo no irekererio ni mundu tondu ndiari ikarekererio no muthuri ucio ni anjirithia atiriri God forbid mutumia waku angithi egere ngero kana agere mwana ucio we ungitura njera na ndungigakorwo na uma ndungigakorwo na kihoto kia nikigwathiaga na ndirakwira hindi ukairitu kau gakwa kau karetwo Wanjiru gatiakinyitie mieri 3 akone gakinyitie ndigirikana wega no kaiganaga ugu na ni hindi mwene rio ndarekondire na ni njuyo na mutumia wakwa nyina Muraya ena video tondu thimu yo ndamihuthagira hindi iyo uria ikinyite kuri andu acio ndiui no kiu tikio kiari kindu kiria kiari gikarekererio ciana ciakwa ikiguaga no ni ndiarekondire tondu waki ndarekondire niketha muthuri tawe ungikora rucio nguite tondu ni reke ngwire reverend ni njiguaga bara iria ngereire no ngome njage gukira ni ukamenya ati ndiri mundu ndekire uru uria audio werekereirio igakinyira andu ndiui na ti audio ya thaici ndirakwira kaigi tukau na mieri 3 akone gakinyitie mieri 6 ndigirikana no ni audio ya tene muno no oriria bara yathie guthira no nginya hakarehwo kiundu kingi tondu ciana icio ndirari nacio Naivasha weekend yothe cingenu muno ndironire hwai ndiraumire kwi mamu wao almost 10:30 ndirakarire nyumba yo tuku ndimwetereire ndatwara ciana undu ciana cikaraga gwakwa ndimwetereire nigetha uke ndimwire atiriri riu no kone twamenanire ri ni tunine bara iriku ici ria ndironire ni ikara muno ni ndiroima tondu ndirari na uru Reverend mucio wakwa no aingiririe andu matari hindi makareka bara ino ethire nikio wonaga andu magoro hindi na ndiri mundu uhiteirie thaici ni ronete last week makirehe ndeto ati ni ndateithirie arwaru ngiria mbeca ciao tondu andu aya gutiri hindi makanda taru muthi twatinde tukihoya guku na niwe nigwirire na ngwirire ta murata ndakwira Reverend riu ni ndiraigua ni nguthira itikira riu uhoere niguo ngwirire na warie mbere ya Ngai niguo ndakwira uke wanjira njuke na twatinde guku tukihoya niki giki kai ariganirwo ni nie ndariganirwo odani orire twatinde mahoya twatinde mahoya ngithii kurikia ngakora barengi niki giki ndekire no cio ndahiteirie nie niki giki no ni ndoragire nie utaru andu tondu namanyitanire manu meri mundu ureciria audio ni aira ri arona tari umuthi ingirekondi atia ni thaici taru reke ngwire hena audio njirika kurumirwo muno ya mundu witagwo Esi na Baobati reke ngwire tu umuthi tondu kuratuika ati ni ndarekondi rita ringi iyo njitikagira ni ndarekondire gitumi ni giki na ndarekondire ni njitikagira ndarekondaga njite mutumia ucio wakwa tondu ni ndimwendete ndimwire atiri nyina Muraya ukothikiririe unjiri atiriri ni na arata aku no ngiguthuire ni nguthuire kuni muthenya ndira tuonanire nake 1-on-1 okire arakarite tondu wa ndeto iria hetwo ona ngitumira uria ndatumeire ndamutumagira amwire atiriri thikiririe uigwe kana muthuri waku ucio rerwo ni aguthuire ri kana ndi araririe kiugo na kimwe
na niĩ ngĩaria ndaũrĩthia atĩrĩrĩ Ngai ma ũcio nĩ mũtumia wakwa mwathũkirie ũguo akorwo hau nĩho ndarĩ na mahĩtia rĩ o rĩngĩ haha nĩ ndahera tondũ nĩ ndaũrĩthia atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũtumia wakwa mwathũkirie ũguo ũcio nĩ mũtumia wakwa mũrera maũndũ macio mothe ndarekondagĩra mũtumia ũcio wakwa nĩgetha ndĩmwĩkĩrĩre ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ mũrata waku ũguo andũ maugaga no niĩ ndingĩgũkinyia haha Reverend ũmũthĩ ũyũ rĩ ici nĩ ciana ciakwa irarererwo online nĩkĩ gĩkĩndekire ciakũra cingĩkona atĩ ici nĩcio ndeto iria ciaragĩrio ciao rĩ makaigua atĩa matigakena andũ a Ngai matangĩtigana nani rĩu akorwo nĩ mawĩra macio ndutaga marakarĩtie rĩ kaĩ matangĩoya mawĩra matigane na mawĩra niĩ ndigwo ndĩna thayũ niĩ no ngwĩre mbere wambe ũgĩe na thayũ na mawĩra mokaga magĩthiraga ndirenda wĩra akorwo nĩ gũteithia rĩ akorwo nĩ gũteithia andũ acio ndeithagia akorwo nĩo akorwo nĩo tarĩu rĩ kũratuĩkire atĩ nginya nĩ ndĩaga mbeca cia arwaru mũndũ ũcio ndarĩrĩire mbeca ciake cia mũrwaru rĩ ndaumire ũmũthĩ korwo mũtumia ũcio God forbid korwo mũtumia ũcio wakwa nĩ athire akĩĩka ũru hĩndĩ ĩyo rĩ na twĩ nyũmba ĩmwe nake rĩ na ĩka ũru tondũ wa kairĩtu kau ũraigua hau na niĩ ndagateithĩtie tondũ ũcio nĩ mwana wakwa I have my past ndĩna rũgano rwakwa rwona gũkũ thutha nĩ ndĩkwĩra maũndũ maingĩ na nĩ ndĩaria na ndingĩkaga kwaria mathiko-inĩ makwa nĩ ũkaria uge mũndũ ũyũ ndakuire nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ akuire nĩ ruo rwa gwĩkĩrwo nĩ andũ arĩa trustĩte mũno ũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ndeka ũru andũ acio mũrarĩhana nginya mũrĩhage andũ matũre manumaga kaĩ mũtangĩtiga tunani rĩu nĩkĩ gĩkĩ ndekire nĩkĩ gĩkĩ nĩ ruo rũrĩ nĩkĩ gĩkĩ nĩ thogora ũrĩkũ ũyũ ndĩhaga ũrarĩha mũndũ nĩkĩ o atũre anumaga tũhu kambuni ciene cia gũithio nĩ tondũ wa kũrutĩrwo wĩra nĩ karangu atakĩrĩ mũnene ingĩgĩtiga kũrutĩra kambuni mũtitigane na kambuni mũtitigane na ciana ciakwa kambuni ndũgũtiga ciana ciakwa tarũguũria rĩ tarũ ciana ciakwa cirorio kĩ ndihũrwo niĩ we nĩ waigua mũirĩtu ũcio wakwa wĩna gũkũ akĩhũrĩra akĩrĩraga mũno nĩarĩrĩte mũno ũndũ nĩ ciana ng'ima na ciĩna thimũ ngũtũra ngeragĩra ruo rũrũ nginya rĩ na andũ arĩa me haha arĩa matũraga na ndiatĩ ndimoĩ andũ arĩa mehĩtire makiuga na niĩ ndikaria ciao andũ aya matũraga oigĩrĩte uge ng'ania na ng'ania andũ aya matũraga haha maugire atĩ mũndũ ũyũ tũgatigane agwa oke niĩ ndirĩ na thĩna na gũkĩgwa mũtigatigane nani rĩu kaĩ mũgũkĩhũra rĩngĩ ndĩ thĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa ciugo icio ndikuga nĩ ũhoro mũritũ ũguo na nĩ ũhoro mũritũ rekei ndĩmwĩre tondũ ciana icio rĩ nĩ irona maũndũ marĩa mothe maratũrendi na niĩ no ndĩmwĩre tu angĩkorwo nĩ ũrĩ aciari angĩkorwo nĩ ũrĩ ciana angĩkorwo nĩ ũrĩ andũ anyu na ndũngĩkena tu ũgĩkwo maũndũ ta mau mĩtandao-inĩ niĩ no ndĩmũthaithe tu na Ngai ta Reverend Maina OTC itarĩ na ũru mwe niĩ ndikorwo na ũru na mũndũ niĩ ndĩhoreraga oro ũguo mwĩtĩkĩre tu ndamũthaitha tu na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa ma ũiguanagĩra tha ahutie ngoro cianyu tũtigane na mũndũ ũyũ wa Ngai kũmũhũra rĩngĩ maũndũ maya aratũngana namo oro mũthenya nĩ njũĩ ũguo mũraria na arĩa mararumana ũmũthĩ kũngĩtuĩka ningĩ Karangu ndarĩ ho nĩ akua nĩ pressure ya andũ ndĩna ma ũguo mũraria tiguo arĩa mararumana nĩ njũĩ ũguo tiguo mangĩaria mũngiuga ndeto ici itirarĩ ikinye hau ona ũkorwo na mũndũ ona ũrarumana nĩwe ningĩ wambĩrĩria kuga nĩ twahĩtirie niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ wega kũrigĩrĩria na tũcaĩre ngoro ĩno na nĩ njũĩ Karangu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ nĩ agaga mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra kana ũngĩmũtetera na nĩ ngwenda ũmenye kiugo gĩkĩ
gwere atiriri Jesu ri arigete ciama nyingi muno ne ahonetie mundu aturite iria-ini ria Bethisaida mundu arorite miaka 38 akihonia mutumia kana ka Jairo akihonia mutumia waturaga auraga miaka 12 no ni gwenda gukwira Karangu ni ndi njui twana no giteithia andu na andu aya amwe mararumana no manauga ni weka wega Ngai akurathime no ni gwenda gukwira giki hindi ria Jesu ambago mutharabaini andu aria aringirie ciama kinya mutumia uria wahonetio murimu wa kura mandaririe eroreire Jesu akiambo mutharabaini uria wahoneirwo kana ka Jairo akirorera Jesu akiambo na ndaririe na ndengegiria atiri ona undu muramba mundu ucio ni ngwenda mumenye mundu ucio niwe wahonirie murimu uria ndaturaga naguo wa kura no ni kwagire mundu ungiaria na ngwenda gukwira atiriri wega uria waneka ri andu no mage kuona na no kwage mundu ungikwariria ihinda-ini riri ona no kwage mutungatiri wanateithia ungikwariria ihinda-ini riri ona cio makiraga ri hindi ria kuratuika nginya ndindite mbeca cia rwaru ri na mundu ni oi gutiri nginya mai ndandire gwake ri niki gikigiragia makire magakwaria tondu ti uhoro wa ma na ngiona wanateithia ri ona matiohigiriire maundu ma online na njugi atiriri aikorwo Jesu akiambo ni kwagire andu mekuga tigana kinya aria ateithitie Karangu ona riu no kwage mundu ungirugama mwena waku no ni gwenda gukwira Ngai we mwene ndekwa kurugama mwena waku matigana nani matigana nawe ona matigotigana nawe ni tondu ni twaria haha no ni njui Ngai ni ekwariria ngoro ciao mundu kiregio ndarenda Ngai ni ekumarora tigana no horo cio na tia ku matigana nani tu Ngai tu ahutie ngoro ciao ni ndamuthaitha ta ndungata ya Ngai gutire kindu kiruo ta riria urarumo ciana ciaku na cina thimu cikeroragira maundu mauma na ringi andu angi mararumana irumi rioru biu na ni ngwenda kuga atiriri na wandu aria othe to nie ndikiui na ndiri na uira na ndiui ni ma to nie tiga kuria thiaga ngaingira ngaria nie ndiri mu social media nie ona kwirorera ni hinya muno kwirorera nyonaga ndumirwo kiripu ni mundu akanjira ngadiraigua ngadirona ngorathie uraririe no wahinga akanjira haha akahe mundu ugire nie tujuge ndu ndiri mu social media ri ni gwenda kuga atiriri ciana cia Karangu ni irona maundu maya arata Karangu ni marona maundu maya na Karangu andu acio wekire wega ona maga kwaria tondu ni monaga andu acio ni makuhoyagira Ngai na nie ni njitikitie tondu nie ni njui Ngai ni aiguaga Ngai uria wahonokirie Danieli Ngai uria wahonokirie Sadira kana Meshaki na Abedinego Ngai uria waruiririe Daudi bahara-ini akimuhotanira Ngai uria waruiririe Joshua akira Ngai nugamiria riua na mweri na njata ndihotanire kuri thu ciake kuri thu ciakwa ndakwira Karangu Ngai ucio nowe gukuhotanira na nowe kurugamia makumbi maya na uru uyu munene kimuyuro giki kia uru ri Ngai ni egukinina ono ngiaga kunina mbara we tamenya Ngai no akanina mbara eno na mbara eno egithira ona we ringi ndukamenya nie no njuge atiriri rekei tuhe mundu wa Ngai thayo tutige kureka ngoro yake irware agage thayo ni muhindira mundu akoretwo ni maundu ta maya ona hindira muci waku agite thayo muthuri na mutumia ngoro ni rwaraga muno na wakora kinya mutumia pressure ni anjirie sukari ni tondu wa maundu ringi maria magikorwo makiarania na muthuri matari mega na arikoro twetikira tu tuhe ngoro ene thayo onokoro Karangu gukiri mahitia waneka nie ni ndarugama ta mutungatiri kwa niaba ya Karangu ndamwihoya tu rekerai mundu uyu wa Ngai na munine mbara na nie no njuge tondu nie Karangu na family yake turi andu tuwaine muno twanaikara hakuhi muno twanakorwo tugiikara nyumba ikwaniririe muno twanakorwo tugiceranira tukaria story na family yake
tukaria story na family yakwa nie bare no ni njui karago Ngai ni akumenina na njaririe nyina muraya no itwe ndugu na tutire twera na kiugo kiuru ku ihinda ria riothe tukoretwo tuwaine nari ona tutire twacinurana muthenya orona umwe na haria Ngai atukinyitie ona Ngai agukinyitie na kiria twariaga no ria twaikaraga ona ni ui ithuĩ tutiarĩ agũtaranĩrio tũkinye hau tũgereire thainĩ cia Ngai agatwambararia niĩ nĩ njũĩ nyina wa mũraya ndakwĩhoya tu na gĩtĩo na ndakwĩra na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na Ngai ũrĩa wonaga ndeto ici ndĩrakwĩra Ngai nĩoĩ atĩ ti ũndũ Karangũ ekũnjĩrĩte kana ndamwĩra nguga nĩ ũndũ niĩ tu ndaiguithĩka na ruo rũrĩa mũthuri waku agereire niĩ nĩ njũĩ Teresa mũngĩnyitana na Karangũ ona korwo mwatigana andũ nĩ matiganaga makaheana thayũ na andũ nĩ matiganaga magakora nĩ macokano wa Ngai ndũĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ Teresa mwena mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya inyuĩ no mũhote kũnina mbara ici tondũ no muge ndeto citũ itikwario social media rĩngĩ na andũ acio no matige kwaria tondũ niĩ ndimenyaga niĩ ona nĩ kũigua njiguaga ona gakiribu kau karekereirio niĩ ndipũĩ tondũ niĩ ndĩrora tareke kiugo kĩmwe Kenya bendekia kidogo koguo nyina wa Mũraya nĩ ndakwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene biũ ngwĩnyihĩirie mũtungatĩri no hĩndĩ ĩyo mathĩna twanarĩa ririkana o kawega kamwe no ririkane he hĩndĩ twarĩaga ngima tu na thũkũma theri ĩtarĩ kinya nyama kana matumbo na Ngai nĩ atũrathimĩte gatũkinya hau atĩ nĩ tũhotaga gwĩkĩra thũkũma na arĩ kanyama kuota niĩ no ngwĩhoe tu Karangũ ũninĩre Teresa mbara tondũ no ũhote nawe Teresa ndakwĩhoya tu na nĩwe nĩ ngũhete gĩtĩo nyina wa Mũraya nawe ninĩra Karangũ mbara nĩgetha andũ arĩa mararũa mbara online-inĩ rĩ mage ndeto cia kwaria tondũ nĩ kũrĩ andũ matũraga methaga o harĩa horu nĩgetha moe mekĩre tondũ rĩngĩ nĩ magire kĩndũ mangĩkĩra kwao tondũ nĩ kũrĩ mũndũ arenda page yake kũre koguo no kinya arĩ oya kaũndũ karĩa gothe koru ta rĩu nĩ njũĩ ona ĩno no ĩgũtinangio na megwetha o harĩa horu no harĩa hega andũ matingĩhota hau ndaria ũhoro wa maandĩko hau gũtirĩ mũndũ ũngĩrenga no nĩ ngũmwĩhoya Teresa nyina wa Mũraya ninai mbara ici na niĩ cingĩthira no ngene na njigue ngoro yakwa ĩna thayũ ngagũre kiugo kĩmwe nĩkĩo ndakwĩra mbara ici tigathira nĩ gũthira nĩ ũndũ wa Ngai no Ngai mwene we mwene okĩnina nĩ tũikarire thĩ ũguo rĩ tũikarĩte haha rĩ sorry to say kaũndũ gaka tu kamwe tu ngwĩre tu nĩkĩo ndĩrakwĩra tiga na influence ya andũ aya angĩ rĩ ĩno mbara ndĩngĩtũraga nĩ ndakwĩra ũguo nĩkĩ tũrĩkia igongona harĩa Mburu rĩ ndĩthiathire igongona rĩu na ngĩnyitĩrĩra mũtumia ũcio nĩ ndamũnyitĩrĩra ngĩgũikĩrĩria ngiri 50 tondũ nĩ nyendete family yaku na atakwo makĩhe mbeca na iria ndarĩ nacio ngĩthiĩ ngĩtwarĩra mũtumia wakwa twaikara thĩ thutha wa igongona rĩ ndĩrenda gũkũninĩra na gĩkĩ mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ no tũrere ciana hatarĩ kĩhiko nĩ ũranyita ngĩmwĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna nĩ tũnine mbara ngĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda atĩa akĩnjĩra ngwenda ũnengere nyũmba ndikwenda gũikara gatũndũ rembere ndĩreke ngwĩre ciugo ici ũndũ nyonaga andũ makĩnuma ngarigwo nguga atĩa okau kamwe tu ngwenda gũkwĩra kĩu ngwenda ũnengere mũciĩ na tuikare twĩna itĩo nĩwanyita tũngĩkenda kĩhiko nĩ tũgetana twĩke atĩa ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ thaa ici rĩ niĩ kuma mũthenya ũcio rĩ githĩ ndaikaraga ma tiga nĩ andũ maingagĩrĩra ta rĩu githĩ ndirarĩ na ciana Naivasha na gĩtĩo kĩnene mũno nĩwe ũranambirie ciana icio na ndĩrathiĩ nacio Naivasha ndĩ wika ndĩrenda na ndananuma ngĩthiĩ ndĩracioire ndarĩkia ndĩracicokia mũndũ ũcio twĩna mbara nake ndigũkwĩraga ũguo nĩgetha ngwĩre ũndũ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ
korwo tigane andu aya me thutha wake amamuonagia uria ndi mundu gikori kana andu aya maramuhuthira nigetha ahurithie ri goko ni kungire bara gutingire bara ni ri thaa ici nginya mundu wanire kondete ndikihi no arekererie tondu ni nie thaa ici mundu wanyonete kiria-ini hindi tareke ngwire Karangu please ndugetherie hari andu aya ndeto iria mwaritie na ira muraya ni cianyu ona ungitheria hari andu aya mundu ugite ni agukuruma no ari kuruma ngai ni oi ngoro yaku uri hana na ngai ni oi nyina wa muraya ngoro yake uri hana nduri wa mwika uru nyina wa muraya ndari agwika uru ati mukehithanira bara-ini au ndizo citoire ko ni lazima ndikiririkana yari iriku ndugetherie kuri andu aya no onoria udute yathire ni ndingiciya na mundu ni no nikikia tuma uhindi na ndibara-ini nirio ndirona maundu macio ni ngukwira ndugetherie kuri andu aya na ndugetherie kwi mundu ona ngai ni oi bara ino uri hana na haria igathirira nondu ni waria ri na pole sana tondu ni ndatuma wingire online ndukuingiraga oi ngai nie ni njui ngai uria watuma tuingire online ino ma ngai ni akunina bara uria utangienda gwiko ndukaneke mundu uria ungi uria utangienda muru wa nyukwa eko ndukaneke mundu uria ungi uria utangienda mutumia waku eko ndukaneke mundu uria ungi koni ngumwihoya tu na pole sana ni gukuringiriria nyingire tondu nguingirite nyundu andu acio atatu nyoni ni maria uru ni tondu wa guposti kanitha na tikirabu wa posti no ni gwenda kumwira ma agikorwo kinya mundu ni akurumana ni undu wa kanitha ri agikorwo wi wa kurumana nduri hindi ugatiga kurumana agikorwo wa kwaria wega agikorwo wi mundu wa kwaria thayu agikorwo wi mundu wa kugirania bara na kurehe thayu kuri andu ugutura ugu na ndukahota gucenjia no gikorwo wi mundu wa ngui ndiri hindi gathira ona itari bara ya Karangu no rikoraga kundu guothe rikiri ate nyuruire koguo nie ngumwihoya tu na gitio andu a Ngai kwa niaba ya Karangu wa muraya tuone he hindi twamuhuragira ruhi tukaiga ni wikire wega muririkane kwi hindi ma muoyaga ga video ka mundu murwaru mugaikiria Karangu mukamwira Karangu thio teithia mundu uyu na ni makarangu agikiria na wega-ini wa mundu ri wega-ini wa mundu ri Karangu ri tareke ngwire na kiugo kia na Ngai andeithie ndikane gukiririkana gikoragwo ni kiugo kinyumagiriria mundu ni na mutumisi wakwa ndari arakara kanyandikira undu murakaruga mucokeria tondu wa gitio kire ndimuhete ona ngia kumuhe ona ngia gondu ngi no ndimuhete gitio tanyina wa ciana ciako na mutihuranagira thimu mukarumana ni mutihuranagira thimu mukarumana icio the ciumaga kuici riu o andu aya uguo mekaga ri undu no urithira yoke ndinde maoya urithira maoya gukora maundu Ngai witu ni akuigua na giki kigongona ni gicenjagia maundu na andu aria manoka guku makona Ngai ona Karangu ni ukona Ngai na ndigukwira tondu ni ndakuringiriria tuingire ona ndukanaingire online ringi warie ndeto icio aria mekwenda kwaria ni mari no ni ndamwihoya tiganai na mundu wa Ngai na gikorwo he uru weriro wake ri either gukorwo niguo katigwo ri na ni wa utuire ni mari murekere o tore ungienda kurekerwo na kiugo kia Ngai kiugaga na turekanagire mehia maitu o tore ona ithu tungienda kurekerwo ni mwathani na haha ni ngwenda gukwira onawe no ukorwo wega ucio ureka uru ucio ureka umuthi uyu utuite ni wega no wega-ini ucio waku ni kuri maundu makorwo mehithiire mundu Karangu hindi ria wateithagia andu ri gukurihana kamuraini gaka nigetha turikie yethe ino ibuku ria Thaburi 19 kamuhari ga 12 kaugaga atiriri no ungihota gukurana wega mahitia make mwene mwathani ndekera mahitia maria nguhitagiria hitho-ini ati no ungihota gwikuranira mahitia make we mwene gutiri koguo Karangu reke ngwire kiugo giki na gukiaria ngororete kiugo giki kirauga atiriri mundu wa Ngai
gutire mundu ungihota gwikuranira mahitia make we mwene wegaini wa mundu ni kuri uru ukoragwo umwihithiire ho na ndamenyaga ona ni wira ni ndiraruta wa Ngai ndanakorwo ni mbara ni kuri mauru mana ngora hindi ria ndireka wega ona riu muthiri indo post kanitha na ile ati mundu wanuma wegai aru ona tini aruma ni kigongona anyarara no wegai ni uria njikite ri kigongona ni giki tukoretwo tukihoya thiku mugwanja ri ni ho ndarumiro kigongona kiria ati oni ngigakua gigathomagirwo ni njiaro na njiaro to ni kugura tugurite kiera no wegai-ini ucio ri hakorwo hena andu tondu ni ambara manumira hau manyarara wira wa Ngai tondu ni mairaga ngoro ni maundu maria mega nawe hindi ria mwateithagia andu ri ni gukurana utahotete gukurana ati wegai-ini ucio ureka ri kwina uru ukwihithiire na muthenya umwe ri ni ukeyumiria tareke ngwire mundu wa Ngai gutiri mundu utehithagirwo ni uru ona aya meha manatungana na uru no kurudwa na tungana na uru ni ugagukora mundu wa Ngai tareke ngwire na hati ndomiriri koro Rigathi wa Gachagua na president na isi bururi theti muritu koro muthamaki nioi makahitania na Rigathi kurituhe uri ndangietikirire matigane niguo no riria Rigathi aiguaga Ruto niwe tukwenda na ni mundu witigirite Ngai nake Ruto akiuga gwenda Rigathi wa Gachagua turutithania wira nake na tutikarikania na ndikamwika uru koro ni mamenyaga ni gukarituho koro ni mamenyaga wegai-ini ucio mekaga nugo mateithanagia koro ni moi ni magatigana ndakwira Rigathi ndangietikirire gusupport Ruto nake Ruto ndangietikirire gusupport Rigathi nigetha agerie gwithema uru uria ndukanoke no wegai-ini ucio wao mekaga ri na tukimauma thutha na tukimathura twi ni andu a kanitha ri gukigia na uru wa mehithiire o toria nawe umuthi uyu wehithiirwo ni uru nikio Biblia yuga atiriri nu ungihota gwikuranira mehia maria mamwihithiire Daudi akiuga atiriri mwathani hotithia hotage gukurana uru ucio ungikorwo unjihithiire karangu no uremo gukurana ona riu guturaria haha turario tukigeria gwetha wagiriru na twatinda mahoya no wegai-ini uyu tureka hari o mundu uria ari akiugo gitari kiega tondu wegai-ini ni kuri uru ukoragwo wihithite andu aria othe uteithitie makagia na nyumba umuthi uyu ona mangiaga kuona ona mangiaga gukuririkana kuri Ngai failo-ini ya Ngai ni handike andu aria othe wateithirie makigia nyumba andu ana twara India magathondekwo no ni uru wehithite no wegai-ini uyu ri ona hakuhe na uru wehithite ri muthenya umwe Ngai no agatuma kiundu giki kiriganire na kwehereria giconoko na maundu maya makariganira na mariganire tene na tene ni gukwira ugie na hinya na ni kwenda gukwira ngoro yaku umiethere thayu ona ni no ngwihoe ona tia kwiruragira mitandao muno ugatigana nayo kumirorera reke aria mekwaria mari no ni ndakwira ati ndauga atiriri andu a Ngai tunamwihoya tuna Ngai ni karago ndekunjirite tuingire ni ndamwira tuingire nigetha menya atiri page ino yake ri kayo kindu giothe gia post kinya kira kiega ri mugitaranagiria maundu mothe na kira giothe kiuru ni wega tutiane tutie Ngai na Ngai ni guturathima ni ndi no ndungiguga onawe wegai-ini ucio wikaga menyaga kwi uru ukwihithiire hindi ria wahikaga kana hindi ya mwahikanirie mwetanaga switi na ni mwendanite muno no wegai-ini ucio mwendanire hau mwetanagira switi maidia mugicoka mugitigana ni tondu kihiko-ini kiu he uru wa kwihithiire no haria kihiko giaku gitamenyekanire social media ati ni mwatiganire na maundu maria mwekanire no haria toikaine kana ringi no warutire kihiko nja ugitigana no haria toikaine ati ona ndi ugite na mutumia ungi tondu gukiri andu makihikanagia na Biblia no igitikiritie mutungatiri no yo tari mwetikirie kuhikia atumia eri andu ni mahikanagia to karangu gikihikite atumia eri no ni kwenda kumwira atiriri onawe wegai-ini waku no wikore wi hatikaini no wikore wi ruo-ini ningi mwira twethe thayu ni tondu bururi gutiri thayu muthamaki ni kwirira arerira Rigathi ucio nake ni aiguaga ngoro yake ni agire na kironda
na ithuĩ nĩ ironda tũrekĩrana nĩ ngũmwĩra tũhoyanĩrei na tũiguanĩre tha na twendane kiugo kĩu no kĩo ingĩmũtiga nakĩo tondũ niĩ ndindahota kũrumana na mũndũ tondũ wa kũnuma kana kũnjinũra niĩ maũndũ macio niĩ ndamatigĩire Ngai tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũkerira kana wĩ mũkũrũ ũguo ũkareherwo ka video nĩ mwana waku kana kau kanini nĩ gagakũra nawe ũkorwo wĩ mũkũrũ gakorwo ke marika maitũ gagakũrehere ka video kana comment ũrĩa wa commentaga wĩ mwanake kana wĩ mũtumia mũnini kana wĩ mũthuri mũnini akuonie gwĩ mũkũrũ biũ na ga video kau agĩkuona mwana ũcio tamenya nĩ ũgaconoka wona maũndũ marĩa waragia tarĩu nĩgetha tũrĩkie rĩ tarĩu tondũ nĩ ũnjũĩ mĩaka mĩingĩ mũno ti hĩndĩ Ngai atũhumbariri reke twarie ma ti hĩndĩ Ngai atũhumbariri mbica citũ nawe nginya twĩ harĩa ngarathi ya Kariũmbangi twĩ nawe rĩ tũngĩciĩkĩra thaa ici rĩ andũ no mone twĩna riri aca matingĩona no mbica iria ciothe thaa ici cioyagwo magekĩra nginya cia wa mũraya nginya imwe makanenga ngeherio kwendaga gwĩkĩrwo mbica iria njũru nĩ wega-inĩ maũru marĩa no ũngũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ciĩkĩrirwo ũũ rĩ nginya ngĩtuĩkaga ũrĩa ndĩ mũndũ mũũru rĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 5 mĩaka ĩyo 10 mbica icio ciahanaga ũguo rĩ kaĩ ciakwa citangĩoywo mekĩre hau moria atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wahinyanagĩrĩria ũyũ akorwo ti ũru to ũru ũrethwo wega-inĩ niĩ nĩ njũĩ kwarĩ kũritũ wetue wandigĩire nyũmba huruma aria ma mbere ya Ngai tiwe wandigĩire nyũmba huruma kona nĩgetha wetue wandĩhĩire deposit Ngai ũrĩa ũraganaga wetue wandĩhĩire deposit ũgĩtũtigĩra nyũmba na nyina mũraya harĩa huruma kona ngĩrĩha deposit na ngĩrĩha mweri ũmwe na thitima nĩgetha tũthame Kariũmbangi hĩndĩ ĩyo nĩ riri ũrĩkũ twarĩ naguo tũtiarĩ na riri ona hanini ithuĩ tũgereire tha-inĩ cia Ngai onawe no ngwĩre atĩrĩrĩ ngĩrĩkia tamenya na kiugo gĩkĩ kĩrarĩtio nĩ madamu ũngĩ nĩ ahunjagia online na ndĩrakenire mũno nĩ madamu ũcio ndiraririkana rĩtwa rĩake arauga atĩrĩrĩ no ũhake gĩko tondũ ũrenda thire no ono ũrenda thire nĩgetha we wĩtĩkĩrĩke ũgĩe na favor no nĩ atĩrĩrĩ kamenya ona ũtahakĩte ndoro no wĩtĩkĩrĩke ona ũtahakĩte gĩko na ũtanjambĩtie no wĩtĩkĩrĩke ũtanakinya kũbutithia rĩ atĩ nĩgetha woe ithenya rĩu rĩ tamenya no wone kinya wĩra ũtabutithĩtie ũtaneciria kũnjĩka ũru ũcio ũrathugunda na ngoro rĩ tamenya favor ũrenda kũgĩa nayo kana ithenya rĩu tũngĩenda kũhumbĩra karangu nĩgetha athire angĩ magetha follow tamenya kinya Ngai no ũkorwo na follow nene mũno ona ũtarĩtie ndeto cia karangu no ũkorwo na follow nene mũno biũ ũtamũhũrĩte ũtamũcambĩtie tondũ Ngai nĩyo gĩtũmaga mũndũ agĩe na gwĩtĩkĩrĩka niĩ mũndũ wa Ngai reke ngwĩre kwĩ mbara na gũtarĩ mbara ndakũhoera bĩba ya Ngai na Ngai ũrĩa hoyaga na akanjigua Ngai ndakanareke ũgathira ona angĩkorwo kwĩna rĩhia rĩhana atĩa rĩhia rĩa mũthemba o wothe Ngai tu aririkane tu kawega kamwe waneka gũkagĩa mũndũ ũmwe ũgũkena Ngai aririkane rĩngĩ ona mũndũ ũrarumana haha nĩ kũrĩ hĩndĩ akwĩrire karangu Ngai akũrathime nĩ ũguo wateithia mũndũ ũcio Ngai agarũranie kĩrumi kĩrĩa irumi rĩa andũ magĩkorwo makĩkũruma acigarũranie ciugo iria marĩtie cia kĩrathimo rĩ ituĩke cia kĩrathimo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ my friend niĩ ndikoragwo na ũru ona hanini na Ngai nĩ mũira ndĩrenda nguonie haha Ngai nĩ mũira biũ Ngai nĩ mũira wa ciugo ici ndĩrakwĩra na ndakwĩra ũũ mbere ya Ngai ũyũ nĩ mũtumia wakwa nĩguo tarora nginya igwe anyandĩkagĩra ngori atĩrĩrĩ ici thoma haha ũnjĩre no ndĩmũcokerie nĩwona he andũ ndĩmũcokeirie
Koro de muru ni muru ri. Koro de muru de to icita ici ri. Mane maundu manyu uguo. Na nie ndire ndaria, na nie ndiaragia, na nie ndire ngaria. Tondu ndimuhete gitio ta nyina wa ciana ciakwa. No gutiri kindu kiuruta kuoyaga ndeto ati nginya ndeto iria ndeto cikinya cia miaka 10 riu nginya bara twarwite twikiriaini riria gutari mundu wa tui ni ukumikora online Ndigitigana nani riu ndigitigana nani ni ndigitigira kuingira mitambo-ini na tondu ni njikaga adeithia no lebre ni ndagigakua andu amwe nĩ ngũkwĩra matikanakuĩrĩrie nginya kaburi gakwa gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũmenyaga nũ ũrakũrĩa ta kũmenyaga nũ ũyũ ũrakũrumithia ta kũmenyaga nũ ũyũ ũrarĩ handũ matũre makũrumithagia mũndũ ũrĩa uma na aundi ũyũ ahũrĩire thimũ atacĩrĩte ndamwĩra tondũ wa ciana ciakwa ndũgacĩre nĩ njugire oima mahoya-inĩ na waria mũno na ndamwĩra tondũ wa ciana ciakwa anjĩra niĩ nĩ ndĩramĩcĩa we nĩ aremirwo nĩ gũcĩa rĩu acĩa anengere andũ angĩ macĩe no ruo rũrũ ndagerera rũrũ kainda kana reke ngue kana we akua tarũrĩhĩte tũkũmũtigĩra Ngai niĩ nguga ndikũhoera mũndũ no ũmwe ũru no nĩ nguga Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ njũĩ nĩ egũtũiguĩra tha tondũ nĩ mwĩhokeku na ndĩmwĩre ma tigai tu rĩu mbara ya Karangũ na nyũmba yake reke onokorwo nĩ mekũruta wĩra kana maikare matarĩ hamwe na mũtumia maheane itĩo ciao andũ nĩ matiganaga na magatũria itĩo na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere koguo njuge Ngai amũrathime Teresa Mũraya mama Mũraya nĩwe nĩ tũrĩ itĩo rĩrĩa mũngĩnina mbara icio ndakwĩhana gĩtĩo tu tondũ nĩ njũĩ tũtirĩ twarumana kana tũgacinũrana na nĩ njũĩ ciugo ici ndaria nĩ igũgũkinyĩrĩra wĩtĩkĩre tu ũninĩre Karangũ mbara nawe mwena waku ũkorwo kwĩ mbara Karangũ agĩkorwo amĩambĩkĩte ũkaigua rĩngĩ gũkorwo nĩ makanatima ndĩmwĩre nake anine mũgĩe na thayũ na andũ othe magĩe na thayũ nĩ tondũ wa Ngai njuge Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũrĩkie ũndũ ũcio niĩ ndimakaga nĩ mũndũ na gũkorwo nĩ waria ũru nĩ kiugo kĩa Ngai kana kũhoya tondũ ihinda rĩrĩ twĩ narĩo andũ a Ngai nĩ ihinda iritũ ihinda rĩrĩ mũndũ arokĩra ũgakora kwĩna kĩũndũ gĩgakũmakia no niĩ nĩ nguga ona andũ arĩa tũhũthagĩra mĩtambo ĩno tũmĩhũthĩre wega tondũ ona Ngai no atũkinyie no atwambararie na atũtware kũnene mũno ona tũtekũrũa ona rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũrandĩka Karangũ anarũgama nawe na agagũteithĩrĩria oro kaũndũ kana agoka igongona rĩaku haya nacio ndaigua tondũ niĩ ndikĩũĩ ningĩ no akorwo ĩkũngĩra akorwo kwĩna andũ tuĩ mararĩ handũ arĩa angĩ nĩgetha Karangũ atigĩrĩre nĩ athira rĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ no wone kinya mbia ũtekũrĩ handũ mahũre Karangũ ndikĩũĩ ona ndiĩ ndaigua ndeto icio ndaiguĩra agweta niĩ ndirĩ mũndũ wa mĩtandao-inĩ mũno niĩ nĩ thiĩ hunjie kũrĩa ngũhunjagia heane ndũmĩrĩri niĩ njoke njehere rekei tũhoe arĩa mendete Ngai na mendete mahoya nĩ mekuga amen Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa kanya kau Mwathani watũhe ithe witũ Baba twaria Mwathani ithe witũ no kũrĩ kiugo ndagweta Baba rĩngĩ Mwathani kũrĩ mũndũ ũkũhĩtũkĩire ũndũ mũritũ o ta ũyũ Karangũ ahĩtũkĩire na ciugo icio Mwathani ithe witũ nĩ ciatuĩka cia kũmũteithia thengio Mwathani nĩ tondũ ona rĩrĩa tũrwo nĩ hinya twathoma kiugo gĩaku Baba nĩ gĩtwĩkĩraga hinya o tũrekeiga atĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 mũraini wa 12 atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩkũranĩra mehia marĩa makoragwo mamwĩhithĩire Mwathani atungatĩri manekora thĩinĩ wa ũtungata kwĩna mehia mamehithĩire aini manakora kwĩna mehia mamehithĩire ona mainĩte wega ahũri a biacara manakora kwĩ mehia mamehithĩire
ona andũ arĩa me ihiko-inĩ manakora moĩ ihiko ciao nĩ ikũgacĩra, gwakorwo kwĩna mehia Mwathani mamehithĩire na ihiko igacoka igathira. Jehova maũndũ maya mothe ithe witũ makoraga andũ, na tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku ngũkũhoya Mwathani, arĩa othe mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ maya maritũ Baba, Mwathani ũromateithia, no maiguĩre tha Baba, ona ũhe ngoro ciao thayũ, tondũ nĩ njũĩ ũguo Karangũ akoretwo na ruo, no kũrĩ andũ angĩ maragerera ruo-inĩ Mwathani. Na rĩu ndakũhoya Baba, ithe witũ ririkana Karangũ Baba, mwĩke maũndũ mega Mwathani, mwehererie ruo rũrũ aragerera Baba, o ta ũrĩa Mwathani akwĩrire mwehererie gĩkombe gĩkĩ, nĩ tondũ kĩruo. Agĩkwĩra Mwathani, agĩkwĩra ithe, agĩkũhoya ithe Ngai, agĩgũthaitha, agĩkwĩra gĩkombe gĩkĩ ndĩranyuĩra kĩna ruo, no kĩo Karangũ aragerera. Mwathani ndagũthaitha, nĩ kũrĩ na arata ake Baba, na nĩ kũrĩ na angĩ arata matuĩkire thũ, ona angĩ maragia maũndũ ti tondũ wa kũmenya Mwathani, nĩ tondũ wa kũigua na kwĩrwo, no nĩ ndakũhoya Mwathani, rĩngĩ angĩ mareka maũndũ maya mothe Mwathani ti kwenda Baba, nĩ gũtindĩkĩrĩrio, na tondũ Ngai wĩ watha nyingĩ, ndakũhoya mbara ĩno ya Karangũ ĩihũrĩte mĩtandao-inĩ, Mwathani ithe witũ ũretĩkĩra kũmĩnina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩka, ndarĩ na ũndũ angĩhota kwĩrũĩrĩra naguo, ndangĩhota kũrũĩrĩrwo nĩ arata. Mbara ĩno Mwathani nowe ũngĩhota kũmĩnina, ũka ithe witũ Ngai nĩgetha ũmũninĩre, o hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani, nĩgetha magĩe na thayũ, ona ciana ciake Mwathani itige kuonaga maũndũ maya ithe witũ me mĩtandao-inĩ. Mwathani ciana ici Baba tũkwenda ikũre na thayũ, ciendete aciari mĩena yerĩ, Mwathani itekuona maũndũ ma aciari ao maiyũrĩte mĩtandao-inĩ. Mwathani ndagũthaitha, ona ũiguanagĩra tha Baba, na ndanakũhoya Mwathani na ũkanjigua, ithe witũ ĩtĩkĩra tu kũringwo nĩ tha. Mwathani gũtiramakania arĩa mareka maũndũ maya, hinya ũrĩa menaguo gũtiramakania kana kũrĩ andũ marĩhanaga, no nĩ atĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ithe witũ onera Karangũ kĩhoto gĩake, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We Mwathani ndakũhoya ithe witũ ndũkareke athinĩkane, ona ũguo twatinda tũkĩhoya nake Mwathani na atinda na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe Baba. Ndakũhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera, Mwathani mwehererie ruo rũrũ Ngai, Mwathani mwehererie Baba rũmena rũrũ arameno naruo na kũnyararwo Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ we wĩna hinya na wĩna ũhoti Ngai, weka ũtaguo Baba ngũmũnogocira gũcokerera ona mũtumia wake Mwathani ithe witũ, mũririkane Ngai, nĩ tondũ makĩhikania matioĩ Baba ithe witũ maũndũ maya no makinye haha, ithe witũ makorwo magĩtigana, no kiugo nĩ kĩauga nĩ kũrĩ wega gwakorwo kwĩ wega mũndũ ekaga, no gwakorwo kwĩna ũũru ũmwĩhithĩire. Jehova Ngai ndahoera ngoro ya nyina wa mũraya harĩa arĩ, Ngai ũmĩheage thayũ na ũmũheage hinya na ũmũteithie na ũmũhe roho Mwathani wa gũkũũrana na kũmenya ũrĩa wothe angĩka mbara ĩno ĩthire, ona ũrĩa Karangũ angĩka mbara ĩno ĩthire, na tondũ we nĩwe ũngĩhota gũtongoria maũndũ maya mothe, maiguĩre tha Baba Ngai na ũmaririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Weka ũtaguo ngũmũnogocira gũcokerera ngĩthiĩ kũrĩkia Baba, kĩmarathima Mwathani, ona niĩ ndathima tondũ no ndĩrakũbatara. Rĩu Mwathani ithe witũ nĩ tondũ wa mbica ĩrĩa ĩkĩrirwo ya kanitha Mwathani, ona acio maririe ũũru Baba, nĩ tondũ wa gũposti kanitha waku harĩa tũkinyĩte, Mwathani ndirĩ thire nao Mwathani, ndakũhoya ũmarathime na ũmarekere nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩu Mwathani no ngũkũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa Mwathani makoretwo marĩ arwaru, me thibitarĩ, angĩ me mĩciĩ Mwathani, matirĩ ndawa, matirĩ ithe, ona angĩ nĩ maremetwo gũthiĩ thibitarĩ tondũ matirĩ mbia. Mwathani ũromaririkana na ũmahonie na ũmaiguĩre tha. Kũrĩ andũ maraheo irio na mĩbira, angĩ macurĩtio na macuma, ndakũhoya Mwathani ũromaiguĩra tha na wĩtĩkĩre kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa maraga gĩa kũrĩa Mwathani, ihinda rĩrĩ bũrũri ũkoretwo wĩ mũritũ ona mabũrũri, ndahoya tha ciaku Mwathani iromakinyĩrĩra Ngai, a mũthingu mone mawĩra ma kũruta, arĩa ithe witũ Baba mabutĩtwo mawĩra, arĩa biacara ciao ciĩ thĩ, Mwathani marathime, arĩa me Kenya ona arĩa me mabũrũri ma nanja marahĩtũkĩra maũndũ maritũ Mwathani ũromaririkana, mathire gũthũkũma Baba
angĩ magĩthiĩ makĩregwo nĩ tĩri wa mabũrũri, angĩ makĩregwo makĩaga favor ya gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani ndakũhoya arĩa maregetwo nĩ tĩri wa mabũrũri kana ũtonga ona kana rĩera, Mwathani ndakũhoya Mwathani magĩe na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahe favor yaku mone wĩra. Arĩa matarĩ maratathi Mwathani ndakũhoya ũromahe maratathi mahote kũruta wĩra. Arĩa menja ihiko ciao ithũkĩte Mwathani cirũgamie. Arĩa marenda kũhika Mwathani mahe athuri. Arĩa marenda kũhikania mahe atumia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya Mwathani tũĩ nĩ waigua atĩ onaguo bũrũri ũyũ Mwathani, mbara ĩrĩa ĩkuo Mwathani, inegene rĩrĩa rĩkuo rĩa atongoria, we nowe ũngĩhota kũrĩnina, ũhorerie bũrũri witũ, ũiguithanie atongoria aitũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtikwenda kuona ciana citũ igĩkua Mwathani, tũtikwenda kuona mbara ya ciana citũ na thigari, tũtikwenda kuona ithe witũ bũrũri ũyũ Mwathani andũ makĩrathwo ona kana andũ magĩkua nĩ ng'aragu. Ona rĩu kwĩna mũiyũro wa maĩ, mbura ĩraura Mwathani, twakũhoya ndũkareke andũ mathire na mũiyũro wa maĩ. Mwathani ndingĩriganĩrwo, o mũthenya nĩ tũrona ngari ikĩgwa Mwathani, nĩ twarega roho wothe wa accident iria irekĩka oro mũthenya. Mwathani ringo nĩ tha ũcinine nĩ tondũ wa tha ciaku. Weka ũtaguo Mwathani ngũmũno gũciro gũcokerera. Mwathani tũrona andũ nĩ maraingĩra ngari, family ĩgathiĩ gathira. Mwathani tũrona andũ maraingĩra matatũ, andũ magathiĩ magathira. Mwathani na ikuũ ingĩ itaramenyekana kũrĩa irauma. Maũndũ maya mothe Baba nowe ũngĩhota kũmanina, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ ndetĩkia hinya no ũhoti igũoko-inĩ gwaku. Na tondũ ndakũhoya ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwarĩrĩria andũ othe nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Rũguo nĩguo ndahoya, njũĩ nĩ waigua, ona marĩa itanakwĩra no ũkũmahingia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen, amen, amen. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Asante.